Riri ni ikereka ria keri ria tabarira ya kigunyo kia Wonjoria. Ha tutunganaga na nguthi cia Wonjoria. Gutuikaga atiri andu aria matongaga ni andu aria monaga mieke ya kugacira kuri andu aria angi matarona mweke wa kugacira. Wirorere rugarura muthenya umuthi na ndinama ni uguthoma kaundu kamwe kana twiri kegie wonjorithia waku. Niguo kugitira maria maturigishirie guku bururi-ini, thirikari ni yarugũririe ruhonge rwa nema mwaka-ini wa 1999 niguo kuhurana na aria mathukagia maria maturigicĩirie. Umwe wa mawira maria ruhonge ruru rwehokeirwo ni guthurima maundu megie riera mari rungu rwa ministry ya maria maturigicĩirie ria yoikaine ta environment. Kwa mwaka wa 1999 ruhonge ruru rukoretwo rukinyukia makinya marumu hari kugitira riera. Umwe wa mare gwikira faini nene kuria mekunyitikana mahitia maya kugiria guthukio kwa riera na njira inege ni undu wahanekire mwaka wa 2009 gutheria kwa njũĩ na kugirio handi wa miti hakuhi na njũĩ no mweca-inĩ ikuhĩ ni kugiria uhuthiri wa maratathi ma naironi undu wahanekire mwaka wa 2017. Safari-inĩ tukiumia-inĩ gĩkĩ tukumurika kiama gia kugitira maturigicĩirie kiria kiri mwena wa Nanyuki kiria kĩoĩkaine ta Stormwater and Environmental Management Forum. Gutiri uriru tono gikundi giki gikoretwo ikihuthira takataka hari guthondeka indo ngurani undu uria utheretie tauni-inĩ ya Nanyuki na njira ya gikiro kia iguru. Kurutani na kĩo gĩa gikundi giki kugucĩrĩria maitho maitu na kumacerera niguo tukurehere riboti ĩno. Imwe kwa imwe tugana Francis Githui uria uikaine ta thuti uria nowe murugamiriri wa gikundi giki. Mwega mwiroreri wa Kameme TV. Hamaritwa njitagwo Githui Francis na njuikaine kana na thuti kuuma Laikipia County area ya Nanyuki na riu twi guku itu nyamu-ini gwitwo dam site nikuo turi guku gwitagwo mahuti nikuo turi nikuo ndutagira wira. Muci umenyagwo ni muraritu muroki kuri mundu atungana nyorite ria mbere ungimwira mwikaga atia. Ithuĩ tukorwo twi CBO ni CBO itagwo Stormwater and Environmental Management Forum. Turutaga uhoro wa mazingira ni turahandaga miti tukigitagira miti gutemengwo uhoro wa mahuti guitwo ciara cia mahuti hovyo town gwĩcia ni murona town ya Nanyuki ni theru muno. Ucio ni wira witu tukaira aria makonainie no uhoro ucio matengere mathi moe mahuti macio matigatuike hazard kuri andu kore kwen njũĩ iria ciatuika polluted. Ucio ni ithu tuthiaga ku tukauga ni kwagĩa na pollution irũĩ. Muthingi wa nyumba niguo mituragie rugamite na kugia na kihukanio. O niguo gikundi giki kionire mweke wa gwitheremithia. Reciria riri tondu ndi mwana mazingira ni koretwo ndi harakati-ini icio cia mazingira. Ni thiete matura-ini ngakora cuba ici cia njohi ici cia ibango. Ngona andu acio manyua njohi iracokanĩrĩrio handu kĩhũma. Riu ciana nacio ciathi hara ikahũra igatemengwo ni cuba icio. Riu ngirora cuba icio ngiona cuba ici no nginya ndiciethere kaundu uria ngũciĩka. Ngĩciria rĩciria rĩrĩa gwĩka cuba icio ngĩũka ngĩambĩrĩria gũthondeka mũtambo. Ndathondeka mũtambo ngĩciria cuba ĩno tondu he nyamũ ĩtagwo ĩthondekaga granite. Ngĩona cuba ici ingĩhũra no thondeke kĩndũ gĩkũhana ta kĩu. Koguo niĩ rĩciria rĩakwa rĩarĩ thondeke mũthanga ũcio. Twenderee na mũthanga ũcio nĩgetha njethe wĩra ũrĩa ngũruta naguo. Mwendikagwo cigachungu nĩ kwenjera ũũ no taguo gũkũrithia kĩoneki gĩkĩ gũtarĩ kũhũthũ. Rĩa mbere nĩ funds tondu ithuĩ ta CBO nĩ CBO nini na muno muno rĩrĩa tũramenyete nĩ advocacy. Koguo tutiraingĩrĩte atĩ ũhoro wa gũka kũ manufacture kĩndũ no rĩu idea nĩ thiĩte ĩgakũra tukauma advocacy kuga hena thĩna harĩa hena thĩna rĩu tugoka tukaingĩra thĩna-inĩ guo mwene. Twaingĩra thĩna-inĩ guo mwene rĩu tukagũrwo tukundiru naguo head on. Rĩu thirikari ya kaunti tũramĩhoya rũtha ĩtwĩtĩkĩrie dam site tũikũrũke gũkũ rĩu tuonane nacio. Tuonane na cuba cia plastiki, tuonane na maratathi na tuonane na cuba cia ngirathi. Itikia kana urege makihũthĩra indo iria twĩtaga takataka ni mahotaga guthondeka indo ngũrani. Gũkũ dam site kũrĩ na indo ta maratathi ma mĩnyore rĩikaraga mĩaka 400 kũringana na ũrĩa ataramu marauga. Koguo maratathi nĩ maingĩ mũno gũkũ kĩara-inĩ gĩkĩ. Rĩu twenja maratathi macio no gũthambia. Twathambia maratathi macio rĩ nĩmo tũracamũkia tukongerera cuba iria mũthanga wa cuba iria tũragĩte tugacoka tukoya cuba ici cia maĩ iria iteangagwo kũrĩa na cuba cia iria cia plastiki tugatherũkia hamwe tugekĩra mold-inĩ tugathondeka kabro. Ũyũ nĩguo mũtaratara ũrĩa mahũthagĩra gũthondeka indo ciao. Harĩa anake njoete aya makoragwo gũkũ monganagia indo harĩa haitĩtwo indo tukenja ngĩrora kũrĩa nĩ kuona kũrĩa kĩara-inĩ kũrĩa ciara kũrĩ na hips tukenja hip ĩyo tugacoti kuma he hip
tukarogota maratathi kando na cuba twarikia gwika uguo cuba icio tugathambia na maratathi namo tugathambia muthanga naguo haria naguo ni muhure naguo tugathambia twarikia guthambia tugoka tukaingira riko twina gitiramu kinene gia gucina tugekira mwaki-ini tugekira maratathi thiini makahia makameroti tukanyita cuba ici cia plastic tugaikia kuo thiini tugacimeroti ciarikia igithie ciatukana wega ri tukoya muthanga na kipimo fulani tugaitiriria tugatukania riu nyamu gicuru kiu ri tugekira mold-ini ati rundu no kuuma yarikia kuuma rio ni kaburu makihuthira takataka ikundi giki ni mahotete guthondeka indo ngurani tondu nona turatherukia kienyeji na gitiramu he mutambo uria utherukagia indo icio twangikorwo twina mutambo ri ni tuguthondeka ona square meter cigana ona ko ni square meter 5 uthi kinya 10 munjirithia o wothe ni wonaga mweke wa kwigacirithia kuri aria angi matarona rekere tumenye ugaruku uria indo ici cikurehe thoko-ini muno makiria kimuhuko indo citu ni kurehe ngurani tondu ri tuguikurukia bei hanini kurikana na bei iria ri thoko-ini tondu ithu twina raw material haha na ni technology njeru turageria kuruta nayo ni tuguikurukia bei hanini tondu indo ici akorwo ni indo iria turatumira ire gwakunja indo icio nicio tugucoka iria murarikia kurogota kuria mugaturehera tugaciika recovery tukamucokeria ire more better uguo niguo tureka kurikana na thuti indo cio ni cia gikiro kia iguru ukiringithania iria ikoretwo thoko-ini Njorua we mwene aratutarĩria kiria ngina ngurani na indo ici ingi ona ta irio iria ikoretwo aria marageria guthondeka chapula itu ni turongerera cuba uguo ni turehereria ciana kuria thina barabara-ini tugekira muthanga wa cuba indo-ini citu uguo macuba ni turanina o tukininaga plastic ni mihinga iriku mutunganaga nayo oro muthenya mukigeria kwigacirithia muturire-ini challenge iria nene ni machini tondu korwo twina mitambo ya kiriu ya gwika uguo tondu ngirora mitambo ira turatumira to wa guhura cuba no itu wa guthondeka tugatukania indo tugathondeka tarithu ino ya turacina nyamu ici na matangi tugacina na itangi tutiri na nyamu itago di mesifier iria ya gutherukia na mota riu korwo twina indo icio cia gwika maundu macio no tuhote kuruta wira ucio wega muno thoko niyo gitugĩ kinene harĩ biacara oro yothe hihi murongoreirie kwendia indo cia nyuko uria ithuĩ turenda ri itanya ritu ri ino turenda tige gwitwo dump site itu recovery center indo ciothe tondu cioka ni turahota ku recover almost 70% ya kira giothe kiroka guku indo ici turiendagirio andu aya iri ingi ni tugutarget county government na ranchers aria megukundu kumenderia ikingi tondu ikingi guko iri high quality giki ndungiota giki guti mundu angigika no agicinire na ni ukwenda mwaki mwingi muno gugithukia uguo na andu akuruta wira ucio kabogote ngũ icio riu material citu cina gwa kwendia undu mukenagia thuti ni ukorwo wira uyu ni uhete andu angi mweke wa kwigacirithia muturire-ini hamwe na kumahe kamweke ga kwionera mugate wa muthenya twina nake 10 no kwiri ndirakinya na 20 no ni undu uria maundu marathi magikara turathi tukivangaga no tugithie gukinya haria ho twagia macini ni tugukorwo tukiandika andu 200 kuria gutari kioneki ni guthiraga giki nikio kioneki ya gikundi giki kia miaka iguka kioneki gitu ni twambe tukorwo na environment clean tondu mitaro itu kwaura mbura macuba niyo ni yuri ni mai ni mahatire marorire nyumba thiini mathina macio ni tugukorwo tumaninite na njira nene muno akorwo ni horo wa dump site turenda kugarura horo wa landfill turenda ngari igoke yaita tugasort indo icio tukanina kiria gigutigara kiria kinini gigutigara tukaincinerate ri ni ikinya inene hari gutheria riera na maria maturigicirie guku bururi-ini ri ni rihoya ria thuti kuri thirikari na kuri andu a wendi mwega county government ni tuteithetie muno horo-ini wigie guka kinya guku gutuhe maratathi ma gutwitikiria guka kuruta wira uyu na andu megwitwo nemo nao ni tunyitanire nao ni maturorete horo-ini ucio uguo mutu ungiona mundu wa wendi mwega matuteithiririe na machinery no tukorwo tukiruta wira tukiperfect wira ucio wega muno tukirikiriria uhoro uyu wa environment ni tukwenda gwikirira ithuothe haria mundu aruma tondu tariu korwo indo ici no ciume kuria icotetwo iri icote wega akorwo ni mahuti maria makubiograde kando cuba kando plastic kando ikiuma meci igoka iri uguo no tuhote kuruta wira ucio na ihenya muno na thina uria marona kuria matura-ini ri ndungikorwo uri kuo no mundu angienda gutukinyira no tukinyire na namba ya thimu 0724 769 750 gutiri undu utangihoteteka bata ni ukorwo wina wendi kio kinene nayo njira ni gwitura
Kimenyo mwe ndatũraga nĩ mwĩhoko wakwa nĩ wongerera ũgĩ ũmwe kana tũndũ tũrĩ twĩgiĩ wonjorithia na ndĩna maharĩa uma tihorĩ no nĩ ngwenda gũkũririkania atĩ tũrathiĩ na mbere twĩkũria kĩũria na tũrakũria atĩrĩ kĩganda kĩa Rivertex nĩ kĩrĩga gũkĩrio hihi gĩthondekaga indo ĩrĩkũ angĩkorwo wĩna anja ĩyo ũgũthĩinĩ wa namba iria ciretũka thĩinĩ wa screen yaku ũnjokeria anja ĩyo na atarĩ nganja thabarĩ ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria no ĩgũthiĩ na mbere twĩtĩkĩrie twĩkirĩro hanini tu nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere.